Mwile nive giufafa nikuderera mudhuri nikujerera na kuderera mudhuri uciarira na ukurera mudhuri o hamwe na guthomithiria Ngai bitorogoco riu nidatuika wanyu nyamukira mucii waku ota mwariguo amen lazima mwana nidakena itondu wekikira uguo nauga maundu mothe ni uria thikaga na niĩ Ngai nĩekundeithia ngatuĩka wa kũmũhoera na wa gũtũma mũtũre mwĩ hamwe hatarĩ nyamũkano to nĩ nũmbe. Koguo rĩu kuma ihinda rĩrĩ nĩndona na mwaka mbere itũ ya aciari atĩ nĩmweka ũguo mũngĩgatigana ti niĩ mwĩhĩirie na ti mũciari ũrĩa ũngĩ mwĩhĩirie nĩ inyuĩ mwĩhĩtie. Na Ngai akũrathime. Ngai arũgũce. Amen. Ira maitu nidakena. Ira maitu nidakena. Maitu nidakena. Nitondo wa kujiarira mutumia amururi. Nitondo wa kujiarira mudhuri. Na kuderera. Na guthomithiria. Mwaumuthi. Riu nidatuika wako. Ugitara iretu aku. Ukandara. Ingigakuhitiria. Ukandekera maitu. Ndera onani. Otore urarera muthuri wako. Amen. Ndathima mwana. Nitoka wako. Ria twari nawe ikana hatwarugamite. Ichuiria ndakwirire. Na nisiahika. Thengi ni roho mtheri wa Ngai. Kureka uria twaritie nawe. Kinyanire. Kanitha tugakinya kwa muru twambe twikio. Na niguo gwekeka. You are blessed. Amen. Thank you. Okay, rana goko umwetie rageria baba mugejera goko kuoreo mwire fafa ni thangio ni kudera guthomithia ona ukinya uginyete thangio fafa riu nidatuika mundu mugima nĩngwenda gwaka mũciĩ wakwa nĩndakuhoya kĩrathimo baba ndathima amen rathima mwana alia mwathani akuhe kĩrathimo gĩake kĩa igũrũ ona gĩa gũkũ thĩ Ngai agũtware na kũrĩa ũgũthiĩ gũthondeka mũciĩ waku Ngai agwĩke wega kũrĩa ũgũthiĩ gũthondeka mũciĩ waku uthondeke na wake na itugĩ iria nũmu Ngai wa igũrũ akorwo hamwe nawe. Amen. Mwire maitu ni thengio. Nĩ tondũ wa kũndera na kũrũgama nani na gũthomithia. Rĩu maitu nĩ ndagimara. Nĩngwenda gũthondeka mũciĩ wakwa. Maitu ndathima ngiumagara. Amen. Mũrathima maitu. Mũrathima mũnyitĩte mũgeithie na guoko kuorĩo nawe kuorĩo rĩu aria ũmũnyitĩte ũguo. Yesu Kristo nĩndakũrathima na tondũ nĩ ũyũ ũrĩa tũikaranĩtie na thoguo ndakũthaitha wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra makinya macio. Ũmũthĩ ndĩna mĩaka 51 kwa baba wanyu ndĩrenda ũkĩrie hau ũkinyie igana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩguo wakaricoka wega nĩguo nĩndĩrenda mũthuri ũgeithie mũthuri ũyũ mũthuri ũcio mwĩre wakire
Waki tiana mwachuko mwenyeli uleku. Okay. Mwile waki. Nita. Adu meta na kamongo magura nila. Kana tibu. Wewa mongo. Dito iko kiakega. Wewa mongo. Okay. Mwile mongo. Dogweno ya siana sito. Dogweno ya siana sito. Irotura. Dogweno ya siana sito. Dogweno ya siana sito. Dogweno ya siana sito. Irotura. Dodo media. Uge irotura. Magekani taihiga. Erotre kotoga. Magekagura kodo kwemete. Magekagura weruine. Marogia notoga. Amen. Nitarai mongo. Edaniai muyanai. Mongo dogerotura. Nadikana gesira. Nadikana gebara. Mongo urotura mukena nagira. Amen. Mongo nitakanyanya. Weya kanyanya. Dogo ya siana sito. Eno ya tusianitania. Erotura. Siana sito irorati. Iro siara damaki. Iro siana joge. Siana sina hinya. Iro siara itoga. Iro siara damaki. Amen. Thank you. Iwe kwenda mbele yako hikirania Mirugi noyu nyaka hikirania maida. Nitoyu mugezie okaha. Wadamaki nikahoya gai ushi utirere aduria manina masia naisi yothio wa kwathari mature na gikeno makena gaki koyeti yetikana gesira matikana gena bara matikana gena uru matikana gena juko lete na kujesu nidamaradima kila limo kagai choma matuza shana siroge na dayo iroge na gikeno misia shana siao iroge mileko lete na gaire gaibodio na gairo mudelwamina amen. Kila dimo kagai mwene inyawobe. Kila umude na tabura. Mweje kolema. Mweje ushadia. Mweje koledia. Kila dimo eke. Kila umumaduva. Uragenda kila dimo. Misiani. Iroga medeko. Ito nila gai modio. Na gai rogo amen. Amen. Wikai haya muma. Na iwe shokai. Aya okokaha ngeje muduma yeta umurole kufira ko abokiya eto ko mwana takuga direta Mirugi urole muyetuwe wega niulia murara na mukiuranira timu Uliaweka gono niwe. Hea do ugira wele kiamarete ya kanitha hahati hega habegi. Karuka na kuria. Mugogosho no boretaga. Murogalo. Kubwa hana. Iwolide ke no koretaga. Direta William Dwyer ni ogoro kaka
Tera dwai. Asa ni tera ba. Tera ba. Kogo unadia shibosho winomo. Denomo. Ati ogikaga rura shibosho. Maitho maya mothe ni tondu Ngai witu arauga aya tutu ni tukai tunini twa Ngai iria nene imatu-ini. Koguo Ngai ici iraigwo kihita ni gutura igucuthireirie ungikagarurira no ambulance makagira magutware Mathare tondu ungikagarurira tukuruka guruka auga ni mwega nauga ndathuka mutwe ndatiaga mbao koguo araria ma iyo kiuma ngoro-ini yake twi hamwe ni undu ucio ungikagarurira ndungata ya Ngai Mirugi tutigakorwo twiho Jehova akiharuruka ni tondu urehita mbere ya kirindi giki Jehova ni akaharuruka muthenya ucio akunyite agwike kaundu ugaturwo ni raga tondu waria mbere itu kwa mwina kuinyu ikibwenania ti thina no mbere ya kigongona mbere ya andũ a Ngai mbere ya nyina mbere ya cũwe mbere ya mwarĩ wa nyina. Amen. Korenda kumaka. Pagari nyita. Mwanake ni urendaga. Uyu niwe. Nurona wega uthio ucio tari guo. Meciria mau